Thutha wa kanjũ ya kauntĩ ya Nairobi kũrenga maĩ na gũita takataka kĩingĩrĩro-inĩ kĩa wabici cia kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power, Stima Plaza mwena wa Ngara tarĩki 24 kiumia gĩkĩ, makĩũrania mathirĩ na kũrũgamia ũruti wĩra, mĩhang'o ya gũthambia na gũtheria mwena ũyũ nĩ ĩtabanĩirio nĩ aruti a wĩra thirikari ya kauntĩ ĩno. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio thutha wa mĩkana mĩrũrũ kuma kũrĩ honge itiganĩte ta rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA, oro hamwe na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kauntĩ ya Nairobi, mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio nĩguo kũnyihia mĩeke ya gũtherema kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, oro hamwe na kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria mwena ũyũ. And today we are here courtesy of the governor to do a clean up at Stima Plaza to ensure that we continue with our mantras, the county government, in terms of maintaining a city of order, dignity, hope and opportunities for all. Today we are accompanied by our teams from public health who are with us today. We have our teams from environment, we have the fire team, and several departments of the county government are here with us to ensure that the Stima Plaza is properly disinfected, properly cleaned, to ensure that there is no further public health impact which will arise from the issues which happened here. Maya magĩthiaga na mbere, kauntĩ ya Nairobi ĩnyitĩrĩire atĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mathirĩ rĩu nĩ yetheirwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Everybody do their part. If it's the county government, we have to do our part. If it's any other entity, they have to do their part. When it comes to issue of the rates which were supposed to be paid from either party, I'm glad that that issue has been resolved by His Excellency the Governor and other government agencies, and there is not an issue of discussion today. What we are doing here specifically is to ensure that this place is properly disinfected and there is no public health risk or environmental risk for that matter. Ũiti wa ihoba ici na ngari cia thirikari ya kanjũ ya Nairobi ũrarũmĩrĩire kambuni ya Kenya Power kũrenga thitima wabici-inĩ itiganĩte cia kauntĩ, kũmathing'ĩrĩria kũrĩha mũkimanĩrĩrio wa mathirĩ ma mũigana wa birioni 3, nayo thirikari ya Sakaja kiuga harĩ na makĩria ma birioni 4.8 kambuni ya Kenya Power itarĩhĩte cia magoti ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.